Kuma nditimurano cia muthenya wa aramithi gatagati ka muciĩ wa Nairobi gũgĩkĩa Juma maũndũ monekete mahorerete o tiga matigari manini ma kuonania mbĩtĩka iria irarĩ barabara-inĩ ici. No na mũtũrĩre ũkĩonekaga gũcokereria mwaho wa onjoria amwe ta ene biacara ici nyũmba-inĩ ya Kimathi matirĩ mawĩra-inĩ thutha wa nduka ciao kũbunja ngo icio. Borithi cirarĩ haha no andũ mararĩ aingĩ mũno marahota borithi cirora. Rĩu ciora maranjia kũhũra na mahiga magĩũkaga nginya bara ĩrĩa harĩa nĩ maramomorire waya kĩrĩa gĩcuma kĩrĩa marokaga rĩu kũingĩra thĩinĩ. Maranjia gũtũikĩria mahiga and we were still in the building and our only rescue yarĩ gũteng'era twĩhithe the nearest place tũngĩronire refuge which was the toilet and we were locked there for a while and then after like an hour turahota gũcoka na clear duka. Gatagati ka wanangi ũyũ amwe marĩ na irema cia mwĩrĩ na ingĩ cia ngoro kumana na marĩa maramatũngire marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthũkũmĩra. In fact ndirakinya even na point ya kũrĩra nĩgetha matigane na ithuĩ tondũ hararĩ mararĩ oru maraugaga atĩ kana macine na kũrarĩ mararĩ ega o hau maratukanĩte. Rĩu maramera mũtikahutie nduka ya Mathĩ rĩngĩ nĩrĩo ũmwe araikirie ihiga. Nĩ rita rĩa kerĩ onjoria aya marekora hatĩka-inĩ ya mĩrũrũngano kuona ona mwaka mũthiru nduka ciao nĩ ciatuirwo na makĩiywo indo cia mamirioni ma mbeca. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndainkairire big loss but luckily rita rĩrĩ matinahota kũingĩra marahũrire tu icicio the security nĩ marahotire kũmaigata. Ũmũthĩ kũngĩrĩ mũthenya wa wĩra rĩu na maandamano mau makiugaga nĩ peaceful no ati peaceful tondũ rarigwo nĩ andũ a kũandamana kana nĩ goons maroka nduka-inĩ. Rĩu nona nginya ona rent kũrĩha gũkorwo kũrĩ na thĩna mũno nĩ tũraigua tũhinyĩkĩrĩire mũno na ũrĩa nginya biacara ihana na rĩmwe tukaigua ona ta tũngĩtigo wĩra wa biacara. Sasa hizi ukiangalia the damage ambao na the repairs ambao tunafanya hizi inaenda roughly 80,000 to 100,000. Hamwe na onjoria aya ona thirikari ya kauntĩ ya Nairobi no iratara hathara ya wanangi wa mabuba ma gũtegeko na matawa ma barabara. Nairobians requested that we install dustbins within CBD. We budgeted for it and they were actually installed. The same has been destroyed. Again, this is wastage of taxpayers' money. As you demonstrate, my request is that you be peaceful. Onjoria gatagati ka muciĩ wa Nairobi nĩ mambĩrĩirie kũnyitwo nĩ guoya makiuga wanarũmwo nĩ nyoka mũndũ onaga kamũkwa akarũga kuona ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano nĩ wambĩtie kũmaririkania marĩa magereire mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.